Thank you mũno makĩria. Nĩ ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gũkũyũ gwathererũka. Tũkĩrĩ na Mheshimiwa Joseph Ndung'u kuma kũrĩa mwena wa Kĩamaiko, nĩ mũtongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria, nĩ wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 0721890 311. Mheshimiwa, thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere ũkugĩte nĩ ma jeshi kana njethi nĩ ndakaru. Njethi ti ngenu. Na yarakara nĩ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo. Ĩĩ. Ĩĩ. Thikũ nini. Tondũ- Eh, Niĩ ndauga ũguo tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ciothe rĩ, ithuĩ rĩ, tũgĩthiĩ gũthurana ikereka rĩa 2017. kerĩ rĩ, Okay, rĩa kerĩ, okay. rĩa rĩu 2017 rĩ, nĩ twarĩ na inegene bado gatagatĩ witũ. Nĩ tũguga mũtongoria witũ mũrũ wa Njomo nĩ atũrekereirie, no tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, ambirie na kũraya na kũrĩa Western na kũrĩa kũngĩ nĩgetha Na gĩthondeke hau nĩho maũndũ. ngwendaga ũke. Ĩĩ. Nĩgetha gĩthondeke rĩtwa. Tondũ rĩrĩ, ithuĩ tũkĩrĩ o andũ a mũciĩ na no tũkũmũhe. Rĩu tũkĩra atĩrĩrĩ, ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩ, nĩ njũĩ kagwacĩ karĩa Karĩa arenjera. aratumbũkĩire rĩ, kagwacĩ karĩa aratumbĩkĩire mũirũ rĩrĩ, rĩu nĩ agũtuĩka atĩa agũtumbũrĩria. No rĩrĩ, kagwacĩ kau tũtirĩ tũrakona. Tũtirĩ tũrakona. Na makĩria ya handũ ha kagwacĩ kau gũtuĩka nĩ tũgũkona rĩ, Nĩ kwaga karaga. Ona ti kwaga, ona tũretirwo thuraku ithuĩ tũrĩ acenji. Nĩ kũrumwo tũrarumirwo nĩ mũnene. Ah, reke ngũrie mheshimiwa, thikũ nini hetũku amwe a atongoria nĩ makoretwo makiuga atĩ na he kaũndũ wa gweta mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, maendeleo marĩa akoretwo agĩka, akoretwo agĩka tuge mĩena ĩngĩ, no kũrĩ aya twaragia kana rũthiomi rũrũ, andũ aya makorwo makĩaria na rũthiomi rũrũ twaragia rĩ, maendeleo matikoretwo makĩonekana. Koguo ũrenda kuga onawe nĩ ũkoretwo ũkĩnyita mbaru atongoria acio? No twarie ũhoro wa ma. Okay, ndingiuga pase atĩ biũ gũtirĩ kĩrĩa, gũtirĩ maendeleo. Gũtirĩ maendeleo. Tondũ niĩ nyumĩte Kiambu, ona nĩ ngũranĩte Mũrang'a, na nĩ thiangĩte na ndingiuga ndionete maendeleo. Tondũ rĩu kwa mũtumia wakwa nĩ kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa. Okay, Kambĩrwa nĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Ya Murang'a. Na bara ĩyo yothe kuma haha main road kũingĩra nginya kũrĩa Kambĩrwa, nginya na kũu Mĩrira-rĩ, gũtiarĩ bara. No ũmũthĩ ũyũ kwĩna bara. Na to kũu, nĩ kũndũ kũingĩ nyonete bara njerũ. Ngona mũndũ ta Kang'ata rĩrĩa ararĩ mũmbunge kũu agĩtambia maĩ. No ona Ndindi Nyoro no arathiĩ na mbere na wĩra ũcio. Ũguo ndingiuga atĩrĩrĩ atĩ ndionete maendeleo. No rĩrĩ, John Mo, ithuĩ tũrĩ ta Agĩkũyũ, tũkoretwo tũrĩ ũtongoria-inĩ mĩaka 35. Gatagatĩ wa mĩaka 50 na ĩrĩa twĩna wĩyathi rĩ, Uhuru akĩrĩkia tũgũkorwo twĩna mĩaka 35 tũtongoretio nĩ mũndũ Nĩ witũ nĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ. No rĩrĩ, maũndũ marĩa matatũ ithe wa Uhuru njiguaga ahũranaga namo rĩ, na nĩmo ũmathigini, ũrimũ, Mĩrimũ. na mũrimũ. Maũndũ mau matatũ rĩ, ũngĩenda kũmona mũno rĩ, ona ndũgathiĩ kũraya, thiĩ o haha haitũ Central. Na nĩ wa Mathĩna maihuana atĩa? Nĩ maingĩ. No rĩrĩ, no twathanĩte mĩaka igana 35. Ta rĩu rĩ, na nĩ njĩraga andũ kaingĩ na kaingĩ rĩ, ũmũthĩ ũyũ twĩna twĩna crop ĩrehaga mbeca nyingĩ mũno nginya foreign currency gũkũ gwitũ Kenya, ĩtagwo miraa. Nĩ wa Yumaga na haha ha cousins citũ Meru. O gũkũ Meru. Ĩĩ, na kwĩna ĩngĩ rĩu ningĩ ĩratanukwo gũkũ nĩ anake, ona no ĩthiaga na nja, njigue ĩgĩtwo ũgĩtwo mũgoka. Mũgũka. Mũgũka naguo umaga o haha Embu. No rĩrĩ, mũgũka na mĩraa rĩ, irehagwo na ngari kuma Embu na Meru ihenya ihenya. Nĩ ma. Ngari ikoragwo ihetwo marũa ma gũteng'erio itarĩ speed governor. Atĩ ngari ĩyo ĩngĩringa ĩngĩ kana yone mũtino, ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgorogotererwo. Tondũ cianeka ũguo. Nĩma. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ twathana mĩaka 35. Eh? No kwaga kwagire mũtongoria ũngĩatwakĩire kĩwanja. Eh? Meru kana Embu. Eh? Tondũ wathiĩ Gĩthumo ũrakora international airport. Wathiĩ Eldoret kwĩna international airport. Wathiĩ Mombatha kwĩna international airport. Eh? No wathiĩ na gũkũ gwitũ rĩ, eh? Atĩ county ta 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 ta, ta Nyĩrĩ rĩ, county ta Nyĩrĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mararugũria kanyamũ ga gwĩtwo Nyaribo Airstrip rĩ, eh? Nĩ ũndũ mũnene mũno ona no marũgamie nginya riũa. Nĩguo, nĩguo. Ĩkorwo no mahote. Na wona wathiĩ na gũkũ Western na kũrĩa kũngĩ rĩ, ũrakora andũ ka airstrip kau kararugũrio nĩ county na shamra shamra na mbwembwe nyingĩ mũno rĩ, ũrakora mũndũ ena gake personal. Nĩma. Na gũkũ ranch-inĩ ciao na kũu Western. Nĩguo. Na Rift Valley na kũrĩa kũngĩ. Wanyita? Nĩguo. Ũguo rĩ, nĩ tũkoretwo na ũtongoria, ũtongoria mĩaka 35, tũtangĩhota kũrũgama ithuĩ tũrĩ ta Gĩkũyũ. We cannot be proud of it. Tũtingĩhota kũrũgama tuge atĩrĩrĩ, twĩna ũtongoria wa mĩaka 35 na nĩ tũrona kĩna na kĩna na kĩna. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩatĩra. Aca, gũtirĩ. Kaunti ingĩ ciĩ mbere gũtũkĩra. Tondũ ndĩronire mũthenya ũngĩ tũkĩonio na gũkũ Gĩthumo. Gĩthumo. Of all places, kũndũ ũiguaga, gũtriggerwo kaũndũ kanini ũguo ga siasa, ũkaigua, nĩ gwakanire. No ũrathiĩ na kũu ũgakora mĩkawa ĩrĩa yakĩtwo kũu nĩ mĩkawa ya hinya mũno na maũndũ manene mũno. Korwo no umagare John Mo, no wone bũrũri ũyũ macigo marĩa makũrĩte mũno nĩ ma Western na Nyanza. No gũkũ kũngĩ twĩtaga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũragia cash crop ya kĩndũ ĩtagwo ũtongoria. Kwanza ta gwitũ Gatũndũ, tondũ ndĩkĩrĩ wa Gatũndũ. Ndiũĩ nĩkĩ tũngĩyatĩra. Nĩ ũrĩa gũtarĩ na maũndũ ma kuonekana. Gũtirĩ. Nĩkĩ kĩngĩ tũngĩyatĩra tiga bara, na bara icio gũtirĩ kũndũ gũtakĩrĩ rĩu. Nĩkĩ? Nĩkĩ? There's nothing else. Gũtirĩ. Wanyita? Koguo ũtongoria na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa icigo cia gatagatĩ ga bũrũri nĩ kwagĩte. Gũtirĩ, okay, tũtingiuga nĩ kwagĩte 100%. No no tuge atĩrĩrĩ. No wakĩrora ũguo nĩwonekaga nĩ hena maũndũ matekĩtwo. Ona tũtiugaga ũguo, tugaga atĩrĩrĩ. Being in the government for more than 35 years. Twagĩrĩirwo at least gũkorwo twĩ mbere gũkĩra andũ arĩa angĩ. Tondũ ithe mzee Kenyatta ndarĩ hau mĩaka 15. Kibaki nake nĩoka mĩaka 10. Nake mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nake nĩaringa mĩaka yake 10. Kana makĩruta wĩra matienda monekane ta marabiba maũndũ ma na kwao. He, reke ngwĩre. Niĩ ngĩkũra rĩ, ndakorire mami, mũndũ nĩekaga atĩ, nĩ ndonaga tũkĩheo marigũ gwitũ. Twĩna, arata nĩ mokire, Nĩ ciana tũretwo wenzangu nĩ nĩguo. mokire gwĩka atĩa? Gũcera. Gũnjerera, gũcera na gũthaka hamwe na niĩ. Hihi nĩ tũmwana ta twĩrĩ tuoka. Ngona mami anengere ciana icio igĩrĩ, o mũndũ irigũ. No niĩ ndikũhe? Ndũkũheo. Ndikũheo. Na ngerwo atĩrĩ, makerwo atĩrĩrĩ, tinĩriai ũyũ kanuthu. Ũyũ akandiria kanuthu, no ũyũ ũngĩ akandirĩria kanuthu. Ndiarĩa igima. No arĩa igima. No ũyũ tondũ anyitĩte rĩa ikoro rĩ, ageciragia rĩarĩa igi, nĩwe wĩ favored kũngĩra. No niĩ nĩ ndarĩa igima. Ona nĩ tondũ wa ũrimũ rĩ, ngona ta mami aranjĩka ũru. No ndiramenya ndĩraheo igima niĩ. Ona rĩtarĩ ikoro. Tondũ ti ikoro ndĩrarĩa, ti ikoro ndĩrarĩa. Koguo ona thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora mũhiano ta ũyũ. Of course. Of course. Tondũ rĩu rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ, atĩ ithuĩ, ona ithuĩ, twĩ part ya andũ arĩa maranegena. Wagi wa maendeleo. Na twĩ thirikari-inĩ mĩaka 35. No way. Ona ndũrĩrĩ ici igĩrĩ iria itũroraga gũikora tarĩ ũrimũ twĩ naguo. Tondũ twĩkaga maũndũ o ta ũrĩa Moses Kuria augire. Tũkaheana ũtongoria, tũkaheana kura, tũgatigĩra ũtongoria nĩ woka gwitũ. No maendeleo rĩ, Marathiĩ Marathiĩ kũngĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Ndĩronire mheshimiwa Moses Kuria akiuga atĩ onake nĩ agĩkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩa ũ president, na ngwĩciria wakorwo ũkĩmũgweta tondũ nĩ wa kũrĩa kwanyu mwena wa Gatũndũ. Ndiũĩ kana ũhana ta mũtongoria nĩ ũrakĩona ta Moses Kuria ta akinyanĩirie ikĩro kana ũkuona atĩa? Ndingiuga gũtirĩ mũndũ ũtakinyanĩirie ikĩro. Ona ndinda ona ithe ndonaga no arũgama. Anarũgama. Na Mũite na Martha Karũa na arĩa angĩ. No hegũkinya nĩ ũhoro wa presidential candidate, Gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũgama. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũgama angĩkorwo ena ikĩro iria ciagĩrĩire kũringana na gatiba. Na gũtirĩ ũndũ ingiuga ũhoro wa Moses Kuria tondũ he's not my presidential candidate o anduĩka ndamũ support. Ona angĩkorwo mararũgama na mũndũ ta Martha Karũa, ona nĩ kaba supportete Martha Karũa ona kana mũndũ ũngĩ o wothe. No he's not, no ndingĩ support Moses Kuria nĩ tondũ wa itũmi citiganĩte iria ũtangĩciugĩra iria itagũtinda ngiugĩra haha. Ĩĩ. Thĩinĩ wa studio citũ tũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Joseph Ndung'u, nĩ mheshimiwa na nĩ mũtongoria wa gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, nĩ mũikari wa kũrĩa mwena wa Kĩamaiko. Kĩamaiko gĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathare. Kĩa Mathare. Na nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria na no wende gĩkorwo gĩgĩtũkinyĩra gũkũ gwa studio citũ cia Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 0721890311. Na mheshimiwa, ngwĩciria nĩ mwaka ũmwe ũragĩkorirwo ũgĩtirĩha thutha wa ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Hihi ngeithi ici kũringana nawe nĩ wonete ta cikoretwo cirĩ na maciaro mũno makĩria ũrĩ mũikari wa kaunti ya Nairobi? Nĩ ngatho mũno nĩ kĩũria kĩu. Ramu. Tondũ ũhoro wa ngeithi icio nĩ ũhoro ũnduraga mũno. Okay. Ohana ta mũtongoria. Ĩĩ. Niĩ ndĩ ta mũtongoria nĩ induraga mũno. Gĩtũmi? Nĩ tondũ mũndũ ũyũ tũrageithia kana ũcio wageithirio nĩ mũnene rĩ, nĩ mũndũ tũĩ. No reke for the record, reke njuge ũũ, ngeithi iria ndambũrĩte niĩ ndĩ ta Ndung'u nĩ iria Uhuru mũtongoria wa bũrũri ageithanirie na the current deputy president kũndũ gũgwĩtwo Afraha Stadium tũtana tũtana tũtanathiĩ gĩthurano gĩa gũthurana. Gĩa Nĩngũririkana. 2013. Nĩngũririkana. Iria tondũ icio rĩ, ndarĩ ho, nĩwanyita? Nĩ kĩhiko, nĩ ta kĩhiko niĩ ndahuthuire. I was there in person. Ndaumire o Nairobi gũthiĩ nginya Naikuru gũthiĩ kwĩyonera kĩhiko ũrĩa kĩu. Kĩhiko kĩu kĩrathiĩ na mbere. Wanyita? Koguo rĩ, ici ingĩ twacokire kuonio andũ marĩ TV-inĩ makĩgeithania rĩ, those ones I don't recognize. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ ũyũ rĩ tũrageithania nake rĩ, nĩ tũmũĩ wega, nginya arĩa maraciarirwo ira nĩ mamũĩ wega, nginya ciana ciakwa nĩ cimũĩ wega. Ti mũndũ ũrabatara gũtinda ũkĩenjera history nĩgetha mũmenye, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ngũririkana rĩrĩa the current president arũgamaga acagũrĩtwo nĩ Moi. Ũcio nĩ akoretwo endia kĩama gĩake mbeca barigici o taguo ekĩte ihinda rĩrĩ, na agathiĩ kĩama gĩa KANU. That was in the year 2002. Nĩ athiĩte kĩama gĩa KANU na akaneneha mũno harĩa Kasarani na akaheo nginya gĩtĩ gĩa secretary general wa kĩama. No muoroto wake arĩ Moi amũtangathe we ta presidential candidate wa KANU. No tondũ gũtiahuanĩkire ũguo rĩ, agĩkururia arĩa marĩ itugĩ cia kĩama gĩa KANU ta akina marehemu Saitoti, akina mũndũ ũgwĩtwo Hapalala, andũ ta akina Mudiawori, aya rĩu maraheo mawĩra rĩrĩa makũrire makinyia mĩaka 100, akĩmakururia othe na agĩthiĩ agĩthondeka kĩama kĩngĩ gĩetagwo Rainbow, Liberal Party of Kenya, Rainbow, makĩnyitana na Kibaki. Na makĩkĩoya ũtongoria. Nĩguo. Maĩta NARC makĩoya ũtongoria. No thutha ona wa kuoya ũtongoria rĩ, nĩwona nĩ aharagania kanũ kũrĩa. Nĩguo. Rĩu ningĩ nĩ oka gũkũ, eh? Tondũ eonaga Kibaki rĩ, Kibaki nĩ mũrwaru, koguo ndagũthiĩ mũno. Gaka nĩ gatu karahĩtũka. Nĩma. Koguo haha ona nĩ ngũkorwo ndĩ hakuhĩ mũno nake, nĩgetha ona no ngĩkĩoya ũraithi, eh? No nĩ tondũ wa Ngai rĩ, Kibaki ndaiguire wega. Ningĩ akĩmũgia mũno, nĩ ũraririkana referendum ya mwaka wa 2005, magĩthiĩ mwena ũrĩa, Kibaki agĩtigwo e wika, eh? Na gũgĩtuĩka no nĩ yahota hau naho ningĩ icungwa rĩgĩciarwo. Nĩguo nĩguo. Eh? Nĩma. Koguo rĩ, nĩ mũndũ ũĩ gũthogothania mũno na athraivagi, kana we maũndũ make magĩraga rĩrĩa kwĩna thogothogo. Eh? Wanyita? Nĩguo. Maũndũ make magĩraga hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwĩna thigithigi thĩinĩ wa bũrũri, rĩrĩa gũtarĩ na thayũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo maũndũ make Koguo magĩraga. in short, we ndũrauga mũkono ngeithi ici. Ngeithi icio, in fact, ndarĩguo ngwendaga gũkwĩra, John Mo, kahinda ka mĩaka 5 ĩrĩa Uhuru matwatha mena mũndũ ũgwĩtwo Ruto marĩ deputy, marĩ president na deputy, the last 5 years Kwarĩ kwega. Mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2017 kwarĩ kwega mũno. Na nĩ tuonaga, ona tũkĩrora TV ũguo, nĩ tuonaga itĩo, andũ acio nĩ matĩane. Mateanĩte. Nĩ matĩanĩte. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ wakaribicirwo mũndũ. Eh? Hau nĩ mũndũ wokire akĩingĩrĩra gatagatĩ kao. Exactly. Ah, mheshimiwa, reke ngũrie kĩũria kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Ah, ũhoro wĩgiĩ ngeithi ici, na ndarora mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge, kĩa Mathare, nĩ gũkoragwo rĩngĩ kwĩna haro mũno makĩria tũkĩrora icigo iria ingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Gĩcigo kĩa Mathare nĩ gĩkoretwo kĩna mbara tondũ nĩ gũkoretwo gũgĩikara ndũrĩrĩ nyingĩ mũno makĩria iria cikoragwo ciĩ tofauti tofauti. Na hihi wauga ngeithi ici rĩngĩ ũkũringana nawe ndũkoretwo, citikoretwo cirĩ na umithio oro wothe. Ndũrona ngeithi ici thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩaku kĩa Mathare, ta cigĩkorwo cigĩteithĩrĩria mũno makĩria gũkorwo cikĩhũrana na mbara iria cikoretwo kuo tũkĩrĩkĩrĩria? Ngeithi ici rĩ, o ta ũrĩa ndakwĩra rĩ, John Moore rĩ, ngeithi ici gũtirĩ cirĩ o harĩa igũrũ, itiathire macinani. Ningĩ nĩ ngeithi cia andũ methuranĩirie, eh? Specific people. Tondũ ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, eh? Geithia ũyũ, no ndũkageithia ũyũ. Na nĩ a nyũmba ĩyo. Nĩ a nyũmba ĩmwe. Nĩ a nyũmba ĩmwe. Nĩma. Eh? Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩenda ng'ombe na ũthure kamũkwa kayo. It is not possible. Eh? Ũngĩtuĩka atĩ nĩ andũ nĩ moka nĩ magĩthania na president, mena ndũgũ mũno na president, mararia maũndũ mothe, no matirenda kuona deputy president wake. Eh? Nake president onake no tũramũkuĩra mahĩtia, na nĩ ngwenda kugĩra haha, tondũ ũũ ndĩraigua ũraigua ngĩaria, ũguo nĩguo ground ĩhuana. Nĩguo ĩhana. Ona kũrĩa kĩanda nĩ harĩa Wanjikũ na ũũ na ũũ na Kamau othe matangĩona nafasi ya gũka gũikara haha. Noguo ndĩrakwĩra nĩguo kũrĩ, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ we, eh, we nĩ ũgũka gwakwa, eh, kũruma mũtumia wakwa, eh, ndĩ thimũ-inĩ o ũguo ngĩtuaga wa ndiraigua. Eh, nĩma, Ciana ciakwa ciĩ hau, no ũraruma mami wao, no niĩ reke ngwĩre, ũngĩkorwo kwĩ mũtumia wakwa gwakwa, eh, ona hihi wĩciragia ndĩ mũhoreri? Ndĩ mũndũ mũhoreri. Nĩguo ngĩmenya ndĩ mũhoreri, na nĩguo ngĩmenya nĩ wahutia kĩ, nĩ wahutia kĩ, nĩ waikia kĩara ritho. Wanyita? Koguo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka, eh, atĩ kwĩna ngeithi, Ngeithi, no ũyũ nĩ arenda kũgeithio, nĩ arenda kũgeithia na akera andũ ake, ngeithi nĩ cia ũyũ no ti cia ũyũ. Koguo citigũkorwo cirĩ na umithio oro wothe kũrĩ mũingĩ wa Mathare. Gũtirĩ Hau umithio okorwo nĩ ciĩnaguo haro, on the ground. Okorwo nĩ kumagĩra haro, haro rĩngĩ no cirĩkoragwo cikĩoneka. Ndĩkaga kumĩra tondũ maũndũ marĩa ma bata rĩ, marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩsuluhicwo rĩ, eh, matirĩ masuluhicwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ angĩkorwo hena time. To ũmũthĩ ũyũ rĩ, eh, kũrĩ andũ maikaraga nyũmba cia andũ tũhũ. Angĩkorwo ndũĩ. Mwena wa Mathare. Kũrĩ Mathare ĩyo, eh, na kũrĩ na gũkũ kĩanda kũndũ gũgwĩtwo Ngomongo. Ngomongo. Ĩĩ. Kũndũ andũ mathire. Ona ũmũthĩ ũyũ? Ona ũmũthĩ ũyũ. Okay. Kũndũ andũ mathire eh? Makĩnyitĩra nyũmba na landlord oka kũrĩhia nyũmba eh? Makĩmwĩka ta ũrĩa mekire mũndũ ũrĩa maandĩko-inĩ eh? Makĩmũraga. Okay. Nĩwaigua? Makĩũraga landlord. Rĩu rĩ, mwana wa landlord ũcio ndangĩkuhĩrĩria nyũmba ĩyo akĩmenyaga ithe akuĩrĩire kũ. Kũndũ kũu. Akuĩrĩire kũndũ kũu. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa mamwe Rĩu rĩ, makoretwo marĩ ta njĩra kũu. atĩ nĩtwageithania, twageithania, twageithania kĩ? Nĩguo. Kĩronda kĩhonagio, eh? Nĩ gũthambio, eh? Kũnũrwo, gĩgathambio, gĩkahakwo ndawa, eh? Thutha wa thikũ, mũthenya ũcio ũngĩ nĩgĩkonũrwo rĩngĩ, Nĩguo. eh? Gĩgathambio, gĩkarutwo mahinda, gĩgathambio rĩngĩ, gĩkonũrwo, gĩkahakwo ndawa nginya kĩrĩhona. No ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ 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 twĩna kĩrĩa twĩna ngeithi tũgeithanĩtie, ngeithi tũgeithanĩtie na nyũmba cia andũ aitũ cikarĩirwo na gũkũ kĩanda nĩ andũ tũhũ. Ngwĩciria icio nĩ imwe cia riboti iria tũgũkorwo tũgĩbuatĩrĩra mheshimiwa, tondũ nĩ ma maũndũ ta macio rĩngĩ na rĩngĩ tũtikoretwo tũkĩigua, no nĩ wega tũkorwo tũgĩbuatĩrĩra maũndũ macio nĩguo tũkorwo tũkĩona kĩhoto kĩa andũ aya nĩ gĩakorwo gĩkĩonekana, tondũ tũtingĩkĩrora andũ makorwo magĩte nyũmba ciao oro ũguo, tondũ wakiuga marĩ kuo. Ũguo twathiĩ mwena wa Ngomongo na rĩngĩ mwena wa Mathare nĩ tũgũkorwo tũkĩona mathĩna maya. Nĩguo. Okay. Ah, mheshimiwa, tondũ ndĩrakĩona mathaa magĩtũteng'eretie mũno makĩria, nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩrora kamera ĩno, ũkorwo ũkĩarĩrĩria kana ũkĩarĩria mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Kĩamaiko, warĩrĩrie mũingĩ wa bũrũri, tondũ Gĩkũyũ TV ũrakĩrorerwo thĩinĩ wa bũrũri wothe wĩ mũgima. Nĩ ma ndũngĩaga kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩmera. Ithuĩ tũrĩ ta Agĩkũyũ, ndũrĩrĩ nyingĩ nĩ itũroraga na njĩra ya kwaga ya gũtwĩkũĩra. Nĩguo. Tondũ maugaga ithuĩ we are not trustworthy. Okay. Tũtingĩcagũra kabira ingĩ. Tũtirĩ ega. Nĩguo. Twendaga kũhũthĩra andũ. We are con men and con women. Sure. Tũkarora na maitho matarĩ mega ona Nĩguo. hanini. Nĩguo. Na ihinda rĩrĩkinyĩte rĩu rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, John Nĩguo. Mo, Nĩguo. atĩ mwaka wa 2002 rĩrĩa ithuĩ twatũkanĩte tũrĩ ta Agĩkũyũ, amwe twarĩ a Kĩbakĩ na arĩa angĩ marĩ a Uhuru, Nĩguo. andũ a Rift Valley arĩa twĩtaga Kalenjin othe hakuhĩ kanini na kanene marĩ na Uhuru e wa Kanu. Nĩma. Nĩ twauma hau, nĩ twoka mwaka wa 2013, John Mo, andũ kanini ithuĩ enyewe gatagatĩ wa ndũrĩrĩ citũ ya itũ ya Gĩkũyũ kwarĩ na andũ marũgamĩte ta presidential candidate, our brothers and sisters, Nĩguo. arĩa tũtagũtinda tũgĩka atĩa, tũkĩgweta tũgĩtambũra, haha. No rĩrĩ, andũ acio rĩ, eh, mahakikishire gũtirĩ mũndũ wao ũrarũgama kũbinga Uhuru na Ruto, Nĩguo. na magĩtũhe kura. Twacoka ho rĩngĩ 2017, eh, ningĩ andũ acio matũnyita na njĩra nene mũno na matũcagũrĩra mũthamaki. Twacoka twacokio rĩngĩ ho nĩ maranga, andũ acio maumĩra na ũru mũingĩ mũno, eh, na matũcagũrĩra mũthamaki rita rĩa kaigana? Rĩa gatatũ. Rĩa gatatũ. Tũkĩaria ũhoro wa marĩ, nĩ tũtigei gũtuĩka selfish tũrĩ ta Agĩkũyũ, eh, nĩ tũtigei kũigĩra mũndũ igenyo Nĩguo. tũkiuga nĩ mũici. Nĩma. Katuĩka mũici thutha wa gũtũhĩtĩra thia na gũtũnengereria, gũtũthĩnjĩra, nĩguo atuĩke mũici. Niĩ ndĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ kũigua andũ amwe makiuga ũ kitaeleweka, kitaeleweka. Marĩ kũ? Amwe ao rĩ, ona mareyugithia ũguo atĩ kitaeleweka rĩ, nĩ tũĩ tongĩ wana haha Nyĩrĩ taũni. Eh, itagũtinda ngĩmũgweta rĩtwa tondũ nĩ mũramũmenya ũcio. Kwanza ona angĩũka haha nĩ ũkũigua akĩnunga macungwa, tondũ ona ũmũthĩ ũno wa ODM nĩ gwĩkĩra ekĩrire rũa rwa nĩ gwĩkĩra ekĩrire nguo cia Jubilee, agĩtua wa Jubilee, no mwario wake, mĩgendere yake, maũndũ make mothe nĩ ma ODM. Nĩ harĩa amenyire ndangĩoya gĩtĩ kĩa Nyĩrĩ arĩ na ODM, akĩĩhitha na Jubilee, agĩũka akĩoya gĩtĩ. Koguo nĩ tũmoĩ na ihinda nĩ rĩrakinya, ihinda nĩ rĩrakinya, John Mo, andũ acio Nĩma. eh, makagera harĩa hiti yagende. Arĩkĩrĩria, mheshimiwa. Koguo niĩ ingĩenda kwĩra andũ aitũ, mũthuri ũcio gwĩtwo Ruto, eh? Nĩguo. O ta ũrĩa akoretwo e loyal mĩaka yothe, Kũrĩ president witũ, President Uhuru, na agakorwo arĩ na gĩtĩo kĩingĩ tondũ ndikĩonekaga akahũrwo ũtukũ na mũthenya, akaigĩrĩrwo mbara, na ndũkaigua akĩarĩrĩria Uhuru, akĩrumba Uhuru kana akĩmwarĩrĩria na njĩra njũru. Eh, gũtingĩtuĩka atĩ andũ arĩa matũraga mahũraga Uhuru mĩaka yothe, ta ũcio mũndũ wana kũrĩa iria-inĩ, eh, atĩ thaa ici no tũmwone atĩ ahuana mũraika tondũ nĩ marageithanirie na Uhuru. Eh, kaĩ mwarigana ũrĩa rũgano rũrĩa rwa ngamĩra ĩrĩa yahoire mũarabu ĩtonyie mũtwe, ĩgĩcoka ningĩ ĩkiuga atĩ iguku rĩraigua heho makĩria, ĩgĩtonya iguku? Tonye. Ndagĩka ya mũico ithe ndĩikirie mwarabu nja. Tũgweterera gũikio nja? Kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ ithuĩ twathondekire. Kuma TNA tũgĩbunja ciama ciothe, URP na kĩ na kĩ na kĩ, tũgĩbunja ciama ciothe, tũgĩthondeka kĩama kĩa Jubilee, na tũtigwĩtĩkĩra mũndũ tũĩ ena history ya kwananga, ũrĩa wagĩrĩirwo nginya gwĩtwo kĩanangi, eh, oke atwanangĩre kĩama gitũ kĩa Jubilee. We are not going to accept that. Eh. Ah, tuma na mheshimiwa Joseph Ndung'u kuma kũrĩa mwena wa kĩama ikũrĩa mũtongoria kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, nĩwe tũkiuma nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩwagĩkĩigua maũndũ marĩa twagĩkorwo tũkĩrung'a, na ndakiuga mheshimiwa akĩrĩ na matũkũya nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe marĩa makoretwo makĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria, no wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 0721890 0311. Na gwa kahinda gaka ndĩrakĩona mathaa magĩtũtengeretie mũno makĩria, ndĩrakĩona mwerekeri wakwa akĩmenyithia atĩ mathaa makwa ma gũkorwo ngiuma studio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ magĩkorwo magĩtiriha, no niĩ ndĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ, no ndĩkiugire harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, Mwene Nyaga arogĩthiĩ na mbere na gũkũgitĩra na ũrokĩgĩa na mahinda mega. Bye bye. Thank you mũno mheshimiwa. Thank you so much.